Mĩaka 30 mĩhĩtũku nĩguo aikari a matũũra matatũ Nyakahũra, G3 na Gĩthũngũri kĩa Yĩgo mambĩrĩirie tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ĩtagwo Nyanjĩgĩ, na nĩ hĩndĩ tabarĩra ĩyo ĩrĩkĩte na makambĩrĩria ũrĩmi wa maĩ. Rĩu ng'aragu food security matironana nayo. Tuona kwĩna ndũma gũkũ cia rũgongo, ti cia kĩanda, ndũma cia rũgongo kwĩna igwa na igwa ikũraga kĩanda, rĩu irakũra rũgongo na nĩ atwĩra marendia nginya makenderia arutwo. Makĩaria ũmũthĩ arĩmi aya maugĩte matirĩ na ng'aragu gũkũ Yĩgo, kuona makoretwo makĩrĩma na maĩ maya na makona gĩa kũrĩa na gĩa kwendia. Mbere mbere ndĩna ndũma na nĩngoretwo ngĩendia, ndĩna mĩciri, ndarĩ na mboga na nginya ona marigũ no ngĩendagia, nĩ ndwaraga mũkũyũ. Koguo niĩ ha ng'aragu no njuge ng'aragu niĩ mwena wakwa ndiguaga na andũ atĩ kwĩ ng'aragu. Rĩu nĩ twĩrutanĩrie, nĩ ũrona haha hena mĩrĩo, na kũrĩ na indo ingĩ na kũu kĩanda. Aca kahinda gaka tũtirĩ na thĩna wa irio. Minista wa maĩ bũrũri-inĩ Alice Wahome akĩrugũria tabarĩra ĩno na kuga thirikari nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra ũrĩmi wa maĩ kũrĩa ĩka mirioni 3 cikũrĩmwo nĩguo kũgĩa na ũgitĩri wa irio bũrũri-inĩ. Between now and 2030, for these first 5 years, we hope we can be able to irrigate or to put land under irrigation 1.8 acres. We have a shortage of maize to the tune of 10 million bags to be able to be food secure. No eranĩire tabarĩra ingĩ 3 gũkũ Kangĩma cia maĩ. Mũmbunge Peter Irũngũ Kĩhũngi akiuga rĩu no hĩndĩ mahũrana na ng'aragu. I've already managed to connect around 500 and we thank you Honorable CS for confirming that you'll be able to support so that we can be able to connect the other 500. Na kuona kambuni igĩrĩ cia maĩ nĩ cikoretwo cikĩgucania mwena wa Murang'a, Alice nĩorĩtie gavana wa Murang'a kũgĩa na gĩikaro na gũtuithania mbara ici kũrĩa gavana Irũngũ Kang'ata eranĩire gwĩka ũguo. Mũgweto wa cabinet minister nĩ ta watho kũrĩ ithuĩ, kũrĩ ithuĩ nĩ tũgũbuata ũguo atwĩra wa kũ-ensure nĩ kwagĩa thayũ gatagatĩ ka andũ acio mararũa thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ma. Na kuona ndemu ya Maragwa nĩyo ĩrigicĩirio nĩ mbara ici, Minista Wahome nĩ atheretie atĩ gũtigatuĩke kambuni ya Mũswasco nĩyo yathire ngarama ya gwaka ndamu ĩno, no gũcoke gũtuĩke atĩ ndamu ĩyo ĩkũramatwo nĩ kambuni ya Moasco, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua atheretie na king'i akiuga ndamu ĩno yakĩtwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa National Irrigation Authority na kĩgĩna kĩaheanĩtwo nĩ JICA kuma bũrũri wa Japan. Mũradi ũyũ warĩ ũheane maĩ solely kumagia harĩa Maragwa damu ĩrĩ ũgerere gũkũ ũthiĩ nginya Kabiti nginya Kitune. Imwe cia tabarĩra iria Minista wa maĩ Alice Wahome athũrimĩte nĩ ta ĩno ya Boboti Kĩamande gũkũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.